Brian Chege Ng'ethe, ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa Kĩhara Gaciĩ Kĩambu, areitire thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha mũithikiri ũrĩa worire moko-inĩ make. Kũringana na cũwe Grace Wangũi, Chege arakoretwo na kĩo gĩa kũruta ciĩbarũa itiganĩte nĩguo ahote kuona mbeca cia kũrĩha mũithikiri ũcio. Nĩwe ndeng'agĩrĩra, ndenda gũtahĩrwo maĩ nĩwe ndeng'agĩrĩra, ndenda gũkũrũtĩrwo kwa ngũrũwe nĩwe ũngũrũtagĩra. Rĩu ira nĩ tũrarĩ nake ndĩramwĩra angũrũtĩre na andahĩre maĩ, na rĩrĩa rĩu ararĩkirie rĩ, rĩu oka ndĩrakĩmũria ũranyenda mbeca cigana, aranjĩra aranjĩtia eighty. Nyina wa Chege Josephine Muthee augĩte we ndaramenyithĩtio kũndũ mũriũ wake ararĩ na thirĩ wene, ũndũ ũrĩa aramenyithirio thutha wa mwana wake kwĩruta muoyo. Hihi no ũkorwo nĩ marakara gũkĩringana na ũrĩa ndĩrakĩrirwo tondũ niĩ ndirakĩrĩ kuo ndĩrarĩ handũ. Na nĩ akoretwo ararĩ na mũithikiri wene, rĩu ngwĩciria anake acio nĩguo marakĩendaga hihi, na rĩu magĩũka marakĩwaga. Ndiũĩ nĩ atĩa rĩu marakĩranire tondũ niĩ ndĩragĩcokire gwĩtwo thutha-inĩ. Rĩu he kaũndũ kangĩ ndĩrenda anjĩkithie, ngĩcoka kũmũcaria around thaa kenda-inĩ ũguo ndĩramwaga, rĩu ikũmi ĩtakinyĩte rĩ, nĩguo rĩu ndĩronire kairĩtu kamwe kao koimĩte na gũkũ kĩanda gakĩrĩraga, ndĩrakoria nĩkĩ, Brian nĩ eita, akua? Karanjĩra ii. Mwĩrĩ wake ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Gaciĩ, gũkũ andũ a nyũmba ĩno makĩũria thirikari yoere ikinya aruna a Chege. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi.